aiteka. Tukigocanga kwina ngiringi 30 kwina ngiringi 30 toma shiringi kana makwepe bri namba ya 788 ndigikulikana ore muthamaki ekwara era gutugumania ndiri etukine adogore odagano tanyegi agothaka odayo takiro ekine uma oruru agathira agakiro keo gikae aiteka.
wi mitambo-ini guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri ona ithaa riri ria kugoca Ngai na kumukumia tweteire kuigua kiugo kia Ngai na niju hamwe na ithui na ndakura ithaa riri nario rina 30,030 ithaa riri na 30,030 tuma ciringi 100 kwa wingi utume maita maingĩ waya gukorwo we niwe ukwamukira ciringi 30,030 ni tondu ithaa ria mbere twakorwo twaheana na ithaa riri ringi ritiraheanwo riri rina 30,030 na wa ukorwo kwamukira tatu maciringi 100 ithaa riri na utume maita maingĩ ro kuhota gwi 788,722 account name ya gwitia wandike Kameme utume ciringi 100 no utume maita maingĩ uria kwahotekeka waya gukorwo we niwe muhotani wa ithaa riri wa 30,030 tuma haraka ni tondu ngwiraga murugata ya Ngai teno ikihunjia no uthi na mbere na gutuma no utume na ugutuma maita maingĩ we tokorwo we computer ikuona yuge uyu ena kio no ndugatume rita rimwe ningĩ uhuruke aca ni wega gutuika kio kinene muno nigetha 30,030 ni mbeca nyingĩ muno 30,030 kwi mundu thukumagira mieri 3 na we na kwi mundu thukumagira mieri nginya mwaka kwi mundu thukumagira ona kwi mundu 30,030 ni mbeca nyingĩ muno ungicinyita uguo ungikondu munene muno uguo ndukahuthie mbeca cio na uguciona nĩ ũndũ wa ciringi 100 peke yake teka uguo utume ciringi 100 kwi paybill number ya 788,722 account imo ya gwitia wandike Kameme na maundu megũkorwo marĩ mega muno. Thank you very much mundu gwitwo Geithiria mufupi sana ni wagithio ni mundu to Joel Gitoka aragwita mufupi asante sana Mr Fresh kwana ta Mr Fresh thank you muno na Geithiria baba wanyu gwitwo Bishop Ablel thank you muno nyina waje hia asante sana uko mitambo-ini kuria Kasarani thank you very much ni ithaa ria kuigua ndungata ya Ngai na ningwenda kumiamukira nigethe turekire ya turehera thiini wa tabarĩra ino mwaka uyu ni mweru muno na mwaka uyu we mweru ndungata ino i haha ni njui ino na thi wa mwaka mweru na nikio ndaiga mwaka utanathi gukwiriria haria gukura tutanaruga mweri wa keri twaigua rathi wa ndungata ino ni tondu ni ndungata ihuthagirwo ni Ngai. Karibu sana Pastor Joyce Fundi. Thank you so much. Nitukwendete muno. Kameaga turume Jesu. Amen. Happy New Year. Happy New Year. Yeah. Janet. Niguo. Yeah. Nijui wina uhoro wa andu aya. Ndina uhoro tondu ndi munene mwene uhoro. Na twi mwaka wa 2021. Twi mwaka wa 2021. Wiriga gukorwo ha 2020. No kiaria ciugo ciari na hinya muno. Neguo. Riu ndikiuĩ umuthi ukwarira ciugo ihana atia. Ni tondu wi mundu huthagirwo ni Ngai ona mwena wigi wa kuhoera nginya bururi no ria Ngai agikwariria kwi maundu maikarite thiini wa bururi wa Kenya nginya atongoria ugo magatukanira wakora kwi mwena na mwena no ndungata tanyu ciarugama gatagati kwi no ndu kugacira. Karibu sana. Arogocwo muthamaki Ngai munene waita. Amen. Ocio muroi wa bara na ocio tahotagwo. Wenda kwanirira thiini wa station twendete muno Kameme TV. Yes. Njuge ni mutheru na ni mutheru Ngai. Na niwe wandoma guku nyanirire utheru wa ritwa riake. Niwe Ngai iguru ria Ngai ciothe na iguru ria muthamaki mothe. Na ni andumite ni tondu ni ndetikirire gutumwo wa Janeti na ngeigua ndu cio ndathiririo ni Ngai niguo ndenda na niguo wangenia. Hallelujah. Na nikio riria wanjira oka ndire ndakwira ndina undu ngi ngwikaga tondu na ni anjirire atiriri ndakwira thiaga ndakwira okireki ndukari undu na ndakwira maririe. Hallelujah. Na nikio ngiri haha tondu ndi mwite ndi munyiti ogeni ni mutungatiri wa Janet. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Amen. Rwaitha itoe mutungatiri. Ngai agocwo. Ndio kana tonge gweta Archbishop. Oh yeah. Tondu riri ukihotaga gwatha mutungatiri ni riu ndiretwo Senior Pastor Joyce. Wow. Na ne wajeta haha ne wetaga mabishofu. Sure. Urare na bishofu. Muru wa itha wito JJ. Naguo. Ngoretwo ngekuona ne wetete Teresia. Wewe igoro ria atungatiri. Woguo retwa riu uretekera kuma umuthi. Amen. Reti ya mweri 10. Ni ndaritikira. Na Jehova ni agwika wega. Amen. Mutumi ndogo na andu a Ngai. Athiaga kioyagwo na iguru. Retwa-ini ria Jesu muru wa Ngai uri uturaga. Amen. Wenda gukwareria mwiroreri witu wa Kameme TV na nyambe ngwire thakame ya Jesu. Iyo niyo njaragia na ndakwira thakame ya Jesu ninge ngwire Happy New Year. Ndigoko ni tondu wa uge wa Jehova Ngai wa iguru na mwaka ndukurite nikio ndakwira Happy New Year tondu giukite guku mwaka uyu.
Ngai nĩ akoretwo andũmĩte thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ na nyũmba ĩno ya gĩtũngano kĩa Jehova tondũ no ndĩmĩtire nyũmba ya gĩtũngano kĩa andũ a Ngai rĩtwa rĩa ithe witũ Ngai rĩrogocwo na rĩrĩa Mwathani anandũma gũkũ nĩekĩte marĩa anoiga nĩarũmagĩrĩra. Janet ndĩraririkanaga marĩa ndometwo na ngoka kugĩra haha Ngai akĩndũma akĩnjĩra atĩrĩrĩ thathiĩ wanĩrĩre na uge atĩrĩrĩ andũ nĩmariganĩirwo nĩ mĩhĩtwa ĩrĩa marĩire mbere ya Ngai moire irekanĩro na igũrũ na makiuga nĩndĩkaga ũguo Jehova ndeithia na nĩndĩtungataga andũ aku na njĩra ya kĩhoto. Ngai akĩnjĩra thiĩ mere nĩmariganĩirwo thiĩ mere nĩmaunangĩte mĩhĩtwa na Ngai nĩekĩte kuma hĩndĩ ĩyo na Ngai akiuga nĩagwĩka maũndũ nĩgetha thiĩ akĩguũragia arĩa maunĩte mathani na irĩkanĩro. Ũcio nĩ ũmwe ndĩrenda kuga. Wa Janet nĩ ũkũririkana ũkĩnjĩta haha kwĩna ũritũ mũno nĩ ũndũ wa mũrimũ na disaster na rĩu ĩrathiĩ na mbere no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ rũhuho rũthiĩte rũthirĩte rĩtwa rĩa Ngai wa igũrũ rĩrogocwo tondũ rũkĩambĩrĩria nĩ ithuĩ tuoĩ mbere na nĩ twarĩtwo kwĩna kĩhuhũkanio kĩnene kwoguo gĩgĩũka gĩkirĩte gĩcunami no tũramenya na no tũramenyithio nĩ Jehova ithe witũ. Ũkĩnjĩta haha ngĩũka ngĩra andũ a Ngai kwĩna thĩna na mũtu kuona nĩ ũritũ no Ngai akĩnjĩra marathĩre o mere mũtu ũrĩa mũhinyu rũciũ ndarĩ haha Sunday ngĩrwo mere rũciũ Monday mũtu mũhinyu makagũra cekeri ĩmwe na Ngai agĩka. Wa Janet ũgĩtũmĩrwo message nyingĩ na niĩ ngĩcinyita na ingĩ makĩraha ũrĩa Ngai ekĩte ona ũmũthĩ ndiĩtũmĩte nĩ gũtũmwo ndũmirwo ũkene na kũrathimwo nĩ ũrĩa ũtetũmaga naguo ũmũthĩ nĩ ndũmirwo nĩgetha njoke ndehe ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ na nyambe njuge ũhoro wa mwaka mwerũ. Mwaka mwerũ Jehova aigĩte atĩrĩrĩ ĩcoka kũingĩra ndũmĩrĩri-inĩ ya ũmũthĩ tũkĩũrũga Ngai oigire atĩrĩrĩ egũtwarana na arĩa mekũmũigua na megwathĩka na tũgĩthoma kiugo thĩinĩ wa Deuteronomy 28 mũhari wa mbere wa kerĩ wa gatatũ na wa kana o nginya wa mũgwanja mau nĩmo maũndũ marĩa Ngai oigire nĩ agwĩka na arĩa mekũmũigua na arĩa megwathĩka. Kiugo kĩhũthũ mũno igua na wathĩkĩre maathani ma Ngai wa igũrũ ĩkorĩa Jehova Ngai athanĩte nĩgetha irathimo ici ituĩke ciaku. Wethomera hau nĩ ũgũkora nĩ irĩkũ no nĩ ũrĩa ũkũigua uge wa Jehova nĩ ũrĩa ũgũthiĩ na njĩra cia ũthingu nĩ ũrĩa ũgũthiĩ na njĩra cia wathĩki na kwĩnyiheria Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Irathimo iria ũgũkora ciĩranĩirwo hau ndĩkũrathimagĩra bũrũri ũyũ kũrĩa guothe ũrĩ. Ithuĩ twĩ bũrũri wa Kenya tũkũrathimirwo gũkũ eroeria itũ arĩa me America, Germany, Saudi kũrĩa guothe mũrĩ Lebanon. Ngai aroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kameme TV mwamũigua irathimo ici nĩ cianyu ũkũrathimirwo bũrũri ũcio rĩ na ũrathimirwo itũra rĩrĩ ũrĩ arogocwo Ngai witũ. Icio ndo cianyu cio mathirĩ Ngai nĩ ekũihũria mũkiumagara na mũgĩcoka mĩciĩ mũrĩũkaga mũrĩ arathime. Rũciaro rwa nda cianyu arĩa mena ciana-rĩ Ngai nĩ ekũmũrathimĩra mahiũ tũcaũ tũgondu tũri tũcui ngũkũ Jehova nĩ ekũrathima thoma ũkore ũguo rĩtwa rĩa Ngai wa igũrũ rĩrogocwo. No nĩ aya megwĩkĩrwo ũguo wĩra wa moko maya-rĩ nĩ mekũrathimwo. Mũkuĩ ndũrabatara ũndũ ũngĩ noguo gũcaria kwĩho no ũngĩrathimwo atarĩ mwathĩrĩria nĩ Jehova no we nyitagĩra kĩrathimo gĩtathereirio we nĩ Ngai rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũrĩa andũ acaria mũno no matirĩ tondũ kũrathimwo nĩ Ngai ugaga nĩ ithiĩ kwang'ania. Waigua uge ũyũ igũtuĩka ciaku na cia thũ ciaku-rĩ Jehova egũcinyanganĩria njĩra mũgwanja nĩ tondũ nĩ Ngai na atũũraga muoyo tene na tene. Arogocwo ithe witũ Ngai. Mau ndamba kũmwĩra mamwe ma mwaka ũkĩrũga na ningĩ thikĩrĩria ngwĩre wa Janet no kũigua mũthĩ ningĩ ta ndario ũndũ mũritũ mũno no ũrahithũkire Friday ya mũrũgo wa mwaka niĩ ndarĩ ũmwe ndĩ passages kũria atĩrĩrĩ Ngai mathirikari ndĩgũtũiguĩra thatũ tũroge mwaka kama magĩcoke mahinge kama macokia block atĩrĩrĩ Ngai nĩ mũnene gũkĩra thirikari na Ngai nĩ kũrĩ ũndũ aronete. Wa Janet nĩ ngũigwĩka ndarehe riboti ĩngĩ nditũ no nĩ ngũmĩrehe njuge atĩrĩrĩ ta thoma ibuku rĩa kĩambĩrĩria 1 mũhari wa 3 wa 4 na wa 5 ũroiga atĩa ũrauga atĩrĩrĩ Jehova Ngai-rĩ akiuga atĩrĩrĩ ũcio mũmbi tondũ mbi wambĩtie kĩrĩkanĩro kĩambĩrĩria 1
atiriri Jehova anewe wathire mahinda na riria thino yakirete nduma riria yurite mai riria gutare kugayania maria na the nyomo arogocwo Ngai Ngai undu uria ungiakiria ugire atiriri nikugia muthenya nikugia utheri wagia wa Janeti Ngai awetire muthenya agicoka akiuga nikugia utuku eno ne thiri ndiraguoririo kiria kiragiririe turuge mwaka kiria kiragiririe nigetha twanjiririe kuona undu ungi ni undu we handu twahitithirio na Ngai agikarario kuma Genesis 1 kiambiriria 1 Ngai agicoka akiuga nikugia utuku kiyarira no kigia nduma yoka Ngai ametire uyu ni utuku arogocwo Mwathani Amen. Ngai akiuga nikugia utheri na tondu ni muiguaga utheri ukiara akiwita muthenya sikiza vizuri hapa tuthikiririe muno kiria Ngai arenda tucenjie na tugarure ehi koya gukorwo corona covid-19 yokire nigetha tuguorerio thiri ino ni Jehova Hallelujah. ndirenda kuria atiriri na ni ukumenya ni twahitithirio Ngai augire nikugia utheri akiwita muthenya gugioka nduma akimeta utuku cianyitanĩire ha tondu twarirwo mwaka kana muthenya ucenjagia thaa thita cia utuku uria wina nja anjire tiga ya Ngai we mwene tondu Ngai oigire atiriri mathaa mothe mariria kuri utheri ucio ni muthenya riria riothe kuri nduma ni utuku mweri ucenjagia niki muthenya ucenjagia niki thaa thita cia utuku he mundu wakararirie uge wa Ngai hari roho wa mbororokire no getuhitithia na turaga tugaga wa Janeti mwaka wa ruga thaa thita ona nie ngomaga kigongono na ndi mutungatiri ngera Mwathani muthenya ni wa kiungi tiguo mwangi wa kimbo tiguo nitucenjiei na muthome kirikaniro iyo ni ndomereria nge ndiraheirwo no waigire mwaka ucenjagia thaa thita ya utuku ciagayanĩire kũ tondu Ngai rĩrĩa arenda kwe nduma ni utuku no tuko wathagwo ni nduma muthenya wathagwo ni utheri ndamwira ni mukumaka no nagwo muikara ona twiroreri niguo maikaire ona ni anjira niguo ndiramakire ndirori Ngai Mwathani urenda kunjira muthenya ndwambagĩrĩria thaa thita cia utuku wa Janeti ya njoko megero haha niyo twetereire thaa thita cia utuku cia kinyarĩ uregaga gukira uthie wĩra niki ina ukoma na muthenya ni waingira na ukoma ngomaga ni twarirwo muthenya ni wambĩrĩria thaa thita nake Ngai tondu ni mwihokeku agwekiraga toro morito gukira uria uma naguo tondu thaa thita cia utuku kinya thinacara ya rocini ni utuku arogocwo Mwathani utuku ni utuku utuku wothe ni utuku muthenya wothe ni muthenya mwaka wagĩrĩire kũrogaga na muthenya wagĩrĩire kwambagĩrĩria riũa rĩa thũnda irathĩro tuona ũtheri tũkauga twĩ muthenya ũngĩ arogocwo Ngai wa thayũ no aiguĩke nditũ nĩkĩo passage ici aigirwo ho nĩgetha akaria maũndũ tondũ niĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndĩroigire ta ũrĩa Ngai atũraga ndikauga muthenya wambagia thaa thita cia utuku tondu hĩndĩ ĩyo nĩguo korwo utuku ũkoragwo kirĩtangi na ndume ĩgatumana kwĩ mũndũ watũhenirie kwĩ roho warahorirwo na nĩkĩo ũkoraga mũkuĩ witũ hĩndĩ ĩyo tũraroga kesha arĩa angĩ marahũra ũtharia nja ya kanitha nĩ ũndũ nĩ twanyitanire na kĩgongona kĩa nduma Mwathani arogocwo rekei twĩtĩkie Ngai ũrĩa watũmbire muthenya nĩ ũtuĩke muthenya nginya harĩa ũrĩthirĩra utuku nĩ ũtuĩke utuku nginya harĩa ũrĩthirĩra nĩ ũndũ ũguo nĩguo Ngai aroiga na ndagũtũma thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 1 3 na 4 na 5 ũkore muthenya nĩ wathagwo nĩ ũtheri utuku wathagwo nĩ nduma arogocwo Mwathani wa thayũ korwo ndaiguo tuoraga Ngai ĩyo twatiga gũkamĩrongoria rĩngĩ thaa thita cia utuku twatiga gũkaugaga muthenya wambagia thaa thita tondu muthenya wanjagia utheri wa thũndia irathĩro Mwathani arogocwo na ũkĩanjia ũtukũ-rĩ naguo theri ũthiaga woinĩkĩrĩire ũgakinya ithũĩro ũkareka nduma yũke thamake nayo ĩgathiĩ nginya rũcinĩ gũkĩe nĩgetha Ngai awĩte mũthenya ũngĩ mwerũ arogocwo thakame ya Jesũ mwĩroreri witũ hau ũrĩ onawe maka no coke ũgĩe anja na uge haya tondu nyendagia ndukari ndaga gũthiĩ thaa thita cia utuku niki
ndagagothie kumihingura thaa 7 niki na nderirwo ni muthenya tondu ni kuhenio tondu nginya thaa 6 cia utuku 7 8 9 10 11 akoragwo ari utuku na nikio wambagiriria kwigua 11 nigetha wambiriria guthie kwihangia tondu mathaa ma muthenya ni makinya arogocwo munene wa itari. Amen. Niguo gutariĩ arogocwo Ngai wa muoyo. Amen. Reke umuthi riu ngwire maundu maria matuma ndehwo tondu ni kuri na thama. Kwina thama maundu-ini mothe. Kwina thama maundu-ini mothe. Wajana ti ni kuri na guthamio gite kuu guikarire. Ni guikaririo kenge kegemu gwi kiu. Arogocwo muru wa Ngai uri utoraga. Muru wa ithe witu kiu unyitite. Kaundu karia mundu anyitite ni kuri na guthamio. Na nikio ndomirwo njoke njugi uguo ate ni kuri na thama ironeka ni undu wa uge wa Jehova Ngai wa matu-ini. Ruta ibuku riaku nigetha ngwire thama ni iriku. Thiini wa ibuku ria thama 12 Ngai aringithanitie ndimwiraga ndiitare ndire ndetuma na wajana ti ndanoigira haha ndirathaga neho ni ya ngima ya hwae ndukogorete ati ngima ndirathaga ni mukimo wa hwae ndathaga ne kwirwo ne Ngai thiomere na ni anjerete ndoya nge marathaga neho ni agakwirwo Jehova roigona nona ogakiweterera na ni urugari wa honi arogocwo Ngai wa muoyo ni undu ni mutheru riria riothe anenda turathe ungithoma thiini wa nabii aingĩ arĩa manathekera Jehova eragwo thiĩ uge na ndũkarĩe thiĩ uge na ndũkanyue nĩgetha ndũgathiĩ kũratha na honi yaku. Arogocwo mũrĩithi mwega thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 12 taruta kĩrĩkanĩro nĩgetha tũtwarane ngwĩre ũrĩa njĩrĩtwo njũke njuge. Thoma mũndũ wa Ngai. Kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ Mwathani akĩarĩria Musa na Haroni kũu bũrũri wa Misiri akĩmera atĩrĩrĩ mweri ũyũ niguo ũgũtuĩka mweri wanyu wa mbere wa mwaka. Arogocwo Ngai ndanandũma mweri wa ĩrĩ ndanandũma wetatũ andũma mweri wa kĩambĩrĩria kĩa mwaka twĩ thĩinĩ wa Januari. Mweri ũyũ niguo ũgũtuĩka mweri wanyu wa mbere wa mwaka. Niguo Mwathani tũgwĩka atĩa. Ithatũ ĩra andũ othe a Isiraeli atĩrĩ mũthenya wa 10 wa mweri ũyũ wakinya-rĩ o mũndũ nĩagecarĩria gatũrũme karingaine na ũrĩa mũciĩ wake woigana. Arogocwo Ngai wa thayũ. Pointi ya kerĩ ya mbere ndatũmwo mweri wa mbere Januari ta ũrĩa kiugo kĩauga reke ngĩkũmakia ũmenye ndiĩtũmaga nĩ ngima. Ũmũthĩ nĩ mweri 10 kiugo kĩoiga atĩa. Arogocwo Ngai wa thayũ. Muthenya wa 10 wa mweri ũcio wa mbere arogocwo Ngai thiomere ona naona na nĩguo ndoka kuga wa Janet atĩ ũmũthĩ nĩ ndĩti ya mweri 10 mweri ũrĩa mwarie nĩ ibuku rĩa Thama 12 ũmũthĩ nĩ mweri wa Januari nĩ ndĩti ya mweri 10 Ngai akĩra Isiraeli o mũndũ arute gatũrũme ka igongona. Arogocwo Ngai wa thayũ. Gatũrũme karutirwo hĩndĩ ĩrĩkũ atĩrĩrĩ iretwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũthenya wa mweri 10 na nĩguo ũyũ nongie haha nĩgetha nyanĩrĩre ũrĩa Ngai aroiga rĩtwa rĩa ithe witũ Ngai rĩrogocwo nĩ ũndũ nĩ kũrĩ na thama o mũndũ arute gatũrũme ka igongona. Eroreri a Kameme TV Ngai aroiga atĩrĩrĩ o mũndũ arutĩre gatũrũme igongona twambararie Ngai wa thayũ nĩgetha tũhote kuma Misiri kũrĩa twanahinyĩrĩrio Misiri ũkombo-inĩ Misiri twanagĩremwo nĩ gũthiĩ nĩ ũndũ wa ngai cia a Misiri. Wa Janet twĩre nĩ nyendete gũgwĩta mũriũ nĩ wega atĩrĩrĩ nĩ mweri 10 na nĩguo Ngai auga tũrute igongona mweri 10 rĩa gatũrũme na nĩ ũmũthĩ nĩgetha thabarĩ yambĩrĩrie. Bũrũri wa Misiri rĩa marutire gatũrũme gaka-rĩ merĩtwo atĩrĩrĩ hakai mĩrango yanyu thakame. Nĩkĩ tondũ niĩ ndĩ Ngai nĩ ngũthiũrũrũka Misiri. Arogocwo Ngai wa thayũ. Naguo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ndĩti ya mweri 10-rĩ ũtukũ Jehova nĩ egũkorwo agĩthiũrũrũka. Ngai nĩ egũkorwo agĩthiũrũrũka nĩgetha rĩrĩ aronenea Mwathani. O hau tũrathoma 12 ngũthiĩ ndũgĩte nĩgetha ndĩkie ndũmĩrĩri na ihenya tondũ ti yakwa
ndĩrerirwo njoke ndĩmĩanĩrĩre na we nĩkĩo ũmenya we mũnabii ona nĩho ngwendaga kuga atĩ ũmenya we mũnabii ũmere tiwe ũrahũrĩire thimũ nĩ niĩ ndĩrakũhũrĩire rĩu hau nĩho ndĩ nĩgetha ũmenye we mũnabii na gĩtĩ kĩu nĩ ũrambarario mũno amen nĩ Ngai ũrakwarĩirie nĩgetha ndĩti ndĩkoranwo na uge wa Jehova Ngai wa igũrũ Amen. wa Janet nĩ ũrarutwo Misiri amen Ngai iria cianagirĩrĩria Ngai nĩ aroka gũcing'aũrania nĩgetha gũtuĩkĩrie ndete we mũtue no nĩ ũkuongererwo mathaa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ gatũkũ ikũmi na igĩrĩ roiga atĩrĩrĩ ũtuma thama ũtukũ ũcio nĩngatuĩkania bũrũri wa Misiri nĩ ũmũthĩ ndeti ya mweri 10 ũtukũ ũyũ-rĩ nĩngatuĩkania bũrũri wa Misiri na no tũwĩkĩre wa Kenya kana kũrĩa guothe ũrĩ wĩkĩre kiugo kĩu kĩũragaga marigithathi mothe ma tũhĩ ma Amisiri thũ cia andũ a Ngai arogocwo arĩa ndĩrenda mũno nĩ rĩrĩ ona marigithathi mothe ma nyamũ ciao nĩ mekũragwo makuĩ kwe mũndũ ũgũkuĩrwo nĩ indo ciake nĩ ũndũ waku mũndũ Ngai agĩthiũrũrũka nĩ kũrĩ mekũrĩra Misiri nĩ gwacairwo Misiri kwarĩ kĩrĩro Ngai agĩthiũrũrũka akirie indo ciothe nĩguo Isiraeli mahote gũthiĩ na mbere aronenea mũthamaki wa thayũ nĩ ũndũ atũũraga tene na tene akauga atĩrĩrĩ o hau 12 na ninithie ngai ciothe cia Amisiri hau ĩkĩra hau kururĩra ĩyo kĩu nĩkĩo ngũkũriganĩirwo kururĩra atĩrĩrĩ nĩ ngũraga na herithie ngai ciothe cia Amisiri ũtukũ wa ũmũthĩ ndeti ya mweri 10 Jehova nĩ agũthiũrũka bũrũri wa Kenya nĩ agũthiũrũka Amerika nĩ agũthiũrũka Germany nĩ agũthiũrũka Asia na kũrĩa kũngĩ guothe mwĩroreri witũ nĩtũtionagwo thĩ ng'ima koguo rĩrĩ Ngai nĩ arathiũrũka ũmũthĩ agĩka atĩa akiuraga marigithathi mandũoru mandũaganu managirio tungate atĩrĩrĩ nĩ akũraga ona nyamũ ciao na wamenya nĩ ikũragwo-rĩ makĩrĩ na ngai cia nyoka mĩciĩ igagĩkua megũkĩũragĩrwo makĩrĩ na ngai cia nyau igakua mekũragĩrwo ngai cia njini igakua ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ nĩguo Jehova njerĩte njũke njuge ũtukũ wa ũmũthĩ ithe witũ Ngai nĩ agũthiũrũrũka na nĩgetha orage ngai ciothe cia Misiri arĩa managirie tũhote gũthiĩ Firaoni na mbũtũ ciake Ngai nĩ ekũnina marigithathi na ngai ciao tũhote gũtungata Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo mũthenya ũrĩkũ wa ũmũthĩ ndeti ya mweri 10 mweri wa mbere kĩambĩrĩria mũno kĩa mwaka ndeti ya mweri 10 kũgera mũnabii wa Ngai wa Janet tondũ nĩwe ũraiguire mũgambo wa Ngai arerwo ĩta ndungata yakwa na niĩ ndĩranĩho ndũmĩrĩri ĩrakabithanio ona ndikomwĩrĩte ũrĩa ndoka kuga nĩ tondũ nake nĩ mũnabii arogocwo Ngai wa thayũ akorwo nĩ ũrathakaga nake ndũkanathake nake mũnabii ndathakagwo nake tondũ angĩkwĩra ta na kĩara kĩa ũnabii nĩ ũkũrĩra arogocwo Ngai ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mwĩroreri witũ ũtukũ wa ũmũthĩ kwe Ngai irakirio icio ciana gũtua thata ngai cia Misiri Jehova nĩ aroka kũraga icio cianagiria mũciĩ ũthereme Ngai nĩ aroka kũraga ngai cia arogi arĩa managũtwara noriku wakwa ngoma ũtukũ ũyũ manaitirana nĩ megũkirio ngai ciao Jehova nĩ aroka gũcikiria Ngai nĩ aroka gũcikũnja ta iratathi nĩ tondũ nĩ Ngai nĩ ũndũ bũrũri wa Misiri muthenya wa ndeti ya mweri 10 mweri wa Januari kĩambĩrĩria kĩa mwaka nĩguo Ngai athiũrũkire Misiri akiũraga ngai ciao nĩgetha Mũisiraeli ahote gũthiĩ na mbere arogocwo mũnene wa ita Ngai anjĩrire njoke ngwĩre atĩrĩrĩ mwarĩ ũyũ ũtungata wĩna guoĩ no wanagiranio naguo nĩ a Misiri eni matakĩrekaga hoe mwarĩ wa Ngai matũraga magũkiragia mambararagia ngai ciao mambararagia kombura ciao mũthenya wa ũmũthĩ Ngai aragũtha mũtwe na
ahotire guthina mbere na gutura neke negetha muithiraeli ahote kuhe thama taririkanai thutha wa marigithathi ma Misiri kuninwo ni atia gwekirwo Ngai arogocwo na mbere ire irigithathi ria Farao nigetha menye Ngai ne Ngai Ngai cia Misiri nĩ irathira Ngai cia Misiri nĩ igũkua iria marongoragia na iria cianagirio thereme reke ngũriganĩrie ngwĩre mwarĩ wa Ngai riganĩrwo nĩ marĩa ũrekĩtwo nĩo riganĩrio nĩ kũrĩa ũrageretio nĩ Ngai ciao nĩ ũndũ mũthenya wa ũmũthĩ no tukũ wa ũmũthĩ Ngai nĩ arathiũrũrũka thĩ ndikuga nĩ bũrũri wa Kenya arathiũrũrũka nguga nĩ arathiũrũrũka thĩ nĩgetha akirie Ngai cia Misiri tũhote gũthiĩ na mbere Ngai cia Misiri nĩ iragwa gũtirĩ rĩngĩ ikũrũgama tũtikũgirio gũtungata Ngai ũrĩa mũtheru thĩ yũnganĩte Antichrist marũgamĩte makiria ũhoro wa ma wa Ngai Ngai cia Misiri nĩ iraninwo tukũ wa ũmũthĩ na niĩ ndirauga rũciũ ndĩroiga ũmũthĩ mweri 10 kĩambĩrĩria kĩa mwaka mweri wa mbere Ngai nĩ aroka gũkiria Ngai cia Misiri torĩa Jehova atũraga muoyo Ngai cia madevo worshipa nĩ iroka gũkira ũtukũ wa ũmũthĩ kũrĩa maragũthiĩrĩire rĩ woi mekũgeria kũreme ũrĩa marekaga rĩ megũkiria mekũgeria mareme nĩkĩ nĩ ũndũ Jehova nĩ oka kũrekereria ũtugi wa rĩtwa rĩake na andũ a Ngai nĩ mũkũhota gũthiĩ na mbere mũhunjia woi wanahomio nĩ Ngai cia Misiri mathiũrũrũkaga kanitha ũgakiraki makũrutũrũragĩra andũ Ngai ici nĩ iroka gũkirio Ngai ici nĩ iroka kwanangwo mĩhuko ĩyo ĩtarĩ kĩndũ nĩ gũthiũrũrũkagwo nĩ Ngai cia Misiri nĩ kũgirio kegwatĩra Ngai nĩ aroka gũciũraga mĩhuko ĩyo akũihũrĩrie mĩhuko nĩ ĩkũimba wareti nĩ ikũgĩa tondũ Ngai cia Misiri nĩ iroka gũkirio nĩ Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũhoro wa ũthamaki wa bũrũri Ngai nĩ aroka gũkiria Ngai cia Misiri Ngai nĩ arakiria Ngai cia Misiri nigetha rere bũrũri ũthiĩ na mbere bũrũri witũ wĩna kĩeha bũrũri nĩ mũkiru ihoru Ngai cia Misiri nĩ igirĩtie tũhote gũthiĩ na mbere no Jehova nĩ aroka kwambĩrĩria ũndũ ũngĩ mwerũ ona nĩ ndĩti ya mweri 10 kĩambĩrĩria kĩa mweri wa Januari Jehova nĩ aroka kũraga ũtukũ wa ũmũthĩ ikara wĩiguĩte niĩ ndĩna magwĩka ũndũ gũkorerwo ndĩna magwĩka ũndũ gũgũkaywo Ngai cia Misiri nĩ igũkua na mokĩra rũcinĩ nĩ makarĩra nĩ ũndũ nĩ magakora hinya wao nĩ mũthiru na gũtirĩ ũndũ mekũhota gwĩka nĩgetha Mũisiraeli wa Ngai ahote gũthiĩ na mbere Mũisiraeli wa Ngai ahote gũthiĩ na mbere Mũisiraeli wa Ngai ahote gũthiĩ na mbere nĩ ũndũ ũguo nĩguo nderwo njũke ndethe ũmũthĩ ti ũtukũ wa ũmũthĩ Jehova nĩ agũthiũrũrũka thĩ agĩkiria Ngai cia Misiri nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere motungata nĩ mekwarahũka bũrũri nĩ ũgũthiĩ na mbere Ngai cia Misiri iria cirongoretio kuma rungu rwa maria Ngai nĩ ekũraga ũtukũ wa ũmũthĩ iria ciũkĩrĩtio kuma rungu rwa mbĩrĩra Ngai nĩ aroka gũkirio ũmũthĩ arogi na aragori ahoia mĩhianano ici nĩcio Ngai cia Misiri na nĩ igũkirio ũtukũ wa ũmũthĩ tũhote gũthiĩ na mbere torĩa Jehova mũnene wa ita Ngai atũraga muoyo tene na tene. Thank you. Amen. Ndĩrenda ũhoe ndagĩka cigana ndagĩka ĩmwe tu kũhoya nĩgetha tũingĩre hau hangĩ. Jehova Ngai mũnene wa ita na mũrũi wa mbara wanjĩra njuge ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũgũthiũrũrũka thĩ ng'ima nĩgetha ũkirie Ngai cia Misiri nĩgetha ũkirie Ngai cia Misiri aya magirĩtie wĩra waku ũthiĩ na mbere aya magirĩtie ndungata igũtungate torĩa wendete aya magirĩtie nabii Ngai magũtungate ũrĩa manenda kĩgongona gĩa thayũ amagirĩtie mawĩra ma andũ mathiĩ na mbere aya makirĩtie mĩciĩ yangĩ ihoru Ngai cia rogi na aragũri Ngai cia Misiri nĩ ũkũnina Jehova magongona mothe marĩa mambararĩtio nĩgetha andũ aku makirio Ngai witũ nĩ igũthira na nĩ igũkira torĩa Jehova atũraga muoyo tene na tene ndũmĩrĩri yaku nĩ ndakinyia Ngai wakwaga kũigua na wagũkararia rĩ ndethamba thakame yake Ngai ndethamba thakame yake ria Zaya nĩgetha Ngai ũndinocaĩ nĩguo mwathani ũrĩ Masia shirebo ya ndoridima kuraba kandiri na Masaya Jehova Ngai ũraga Ngai ciothe iria igirĩtio ũtungatwo na iria tũmĩte andũ magakũmenya nĩwe Ngai
Oraga ciothe ithe witũ, anake magũcokerere, airĩtu magũcarie makumenye, athuri marũgame na ũthingu waku, na atumia Ngai witũ na ciana, nĩ ũndũ nĩ ũgũkiria ngai cia Misiri, na tũtikũgiria ũrĩa ũngĩ gũgũtungata, rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru, thakame ya Jesu Mwathani witũ. Shalom, shalom. Thakame ya Jesu Mwathani witũ. Amen. Thank you. Hallelujah. Tago senior Pastor Joyce Fundi. Amen. Thank you ntondo wa ndomeri ndito guo thini wa bũrũri wa Kenya. Na ni surprise ni tondu nie ngeta senior Pastor Joyce Fundi hatiri handu we mwenye arahũrire thimu akanjĩra ni ekwenda gũka. Ni ihinda rĩrakinyire rĩa ndomereri na ndĩrahũthĩrwo ndĩramũhũrĩra thimu ndĩramwĩra ũka, nake aroka ihinda rĩrĩa rĩbatie kwario. Thank you, ndakena na ndaigua wega na nĩ njũĩ kũrĩ na ũndũ wekĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ta mere wonekagĩra kanitha kũu no mahe namba ciaku cia thimũ nĩgetha ndĩmahe mbeca tondũ ndĩrona muhotani hakuĩ mũno. No ũtũme igana rĩmwe kwĩ paybill namba ĩno ihenya 788722 788722 toko we nĩ ũkwamũkĩra 30 ndagĩka ici tigarĩte ũkorwo wĩ mũhotani. Karibu sana Pastor Joyce Fundi. Thakame ya Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ngwenda kũhe namba ya thimũ na ngũririkanie kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra o mũndũ rĩ nĩ ambararie gatũrũme ka Ngai kaigongona. Angĩ wa Janet nĩ maroria gatũrũme nĩ gatũ tũgwĩka atĩa tũkũruta atĩa. Mũrũ wa ithe witũ ona kĩndũ tu ũngĩambĩrĩria mwaka nakĩo wĩre Ngai ndambararia rĩrĩ Mwathani. Kwĩna athĩnjĩri Ngai to Pastor Joyce no gerie ndagũthaitha thĩinĩ wa Mwathani ndũkaneane igongona rĩaku he moko mathatu. Ũria Ngai ũkĩruta gatũrũme gaku ka mwaka gakĩambĩrĩria ũgũtũmĩra ũ nĩgetha Ngai ambĩrĩrie thabarĩ ya gũgũkinyanĩria irikanĩro-inĩ ciaku rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Mwathani witũ. Reke ngwĩre kũrĩa ũngĩnyita ndungataga thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Seed of God International Ministry kĩrĩa gĩtũra rĩa Mũcatha, na igongona cia Seed of God nĩ nyingĩ mũno gwĩ kũndũ na kũndũ kũrĩa ndĩrĩgweta, na to Mũcatha igongona nĩ nyingĩ na no ithiĩte na mbere kũhingũrwo nĩ Ngai wa muoyo nĩ ũndũ wa gũkinyanĩra makĩria. Ũngĩenda gũkarĩ na mbere ũngĩhũthĩra nĩgetha ũmenye kũrĩa ndĩrĩ nĩ weno 0722 217 376 0722 217 376 kegoye wege nũndũ wa gũteithania 0722 70 70 06 0722 70 70 06. Ũtungata wothe na mbeo mĩhũthĩre Ngai akũririkane na nĩ kũrĩ na gũthama na Ngai amũkinyanĩrie kũrĩ ciĩranĩro iria irarũgamĩte rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Mwathani witũ. Thank you. Amen. Asante. Wow, thank you. Gwĩcia nĩ waigua tũtigĩtire ka 11 kana 2 nĩgetha tũkorwo tũkiuma na mũhotani ndagĩka icio tigarĩte we no ũkorwo nĩ gũkorwo ũtuĩka mũhotani wa 30,000. Teka ũguo ĩtahũra ciringi tatũma ciringi igana rĩmwe kwĩ paybill namba ĩno ya 788722 788722 account name ya gwĩtia wandĩke kameme we no ũtũme maita maingĩ ndagĩka icio tigarĩte ndĩrona nĩ ndagĩka 10 na kĩndũ ũguo nĩgetha tũkorwo tũkĩhanda thaa 9 ũguo tũma ciringi igana rĩmwe maita maingĩ gwĩ 788722 maita maingĩ we nĩwe ũkorwo wĩ mũhotani ndagĩka icio citigarĩte ũkorwo wĩ ũmwe wa andũ arĩa ngũhũrĩra thimũ thaa ici njũrie kana nĩ wanyita 30,000 tũkĩina nyĩmbo ici igĩrĩ ithatũ we tokorwo nĩwe ũgũkorwo wĩ mũhotani wa ciringi 30,000. Ona nĩ wendo tari atĩ Ngai witũ atwendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai tondu Ngai witũ nĩ wa magegania gũtirĩ kũramenyithanio gũgũikara thutha no nĩ twĩyaguranĩrio Jesu witũ maũndũ nĩkwagĩ tũthiĩ. Yehudia yake ni Ngai wakwa ndiye kwana marudurudu itegetha nyona baba bonyore ndiragĩria
tukwiriye ehutia rĩake rĩ Ngai wakwa na marududu nĩgetha nyonaga Baba mũrũrio ũrĩa ndĩrirageria. Araika makaramera-inĩ na tũrumbeta na maca nĩguo matha nĩ mũhiki atũrũme nĩmerea ehutia rĩake rĩ Ngai wakwa na marududu nĩgetha nyonaga Baba mũrũrio ũrĩa ndĩrirageria. Makiuga nĩtũmwendete athuri moririo nĩmwendete na makiuga nĩtũmwendete ebuzunguka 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 zunguka tena ebuzunguka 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 zunguka tena. Eborori moririo nĩmwendete naguo makiuga eborori moririo nĩmwendete naguo makiuga ebuzunguka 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 zunguka ebuzunguka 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 zunguka tena. Moririo nĩmwendete na makiuga nĩmamwendete auja moririo nĩmwendete na makiuga nĩmamwendete ebuzunguka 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 zunguka tena ebuzunguka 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 zunguka tena. Ekinyokagia okahora njerekeire omatu-inĩ na nĩnjũĩ nĩngakinya ngahurũke na Mwathani. Nĩ wega Ngai mũndongoria nake Jesũ nĩmũgate wĩra waku mũnyotokia ndikahota kana nyote. Yeah.
asante sana nĩ tondũ wa mathaa maya na kĩgoco gũkorwo gĩkĩrĩkĩrĩra na njĩra ihana ũguo muthenya wa Sunday ya mweri 10 ĩrĩa twaheo ũnabii mũnene mũno nĩ senior pastor Joyce Food na wageithio nĩ mũini twetagwo Magi Jomo. Asante sana nĩ akũgeithia mũno ona mũini ũgwĩtwo ona mũini mũkĩtwo Mwakisakayo na nĩ athekio. Thank you very much. Asante sana ndĩrenda tumangare na nĩ tondũ mathaa maya nĩ marĩkĩrĩria wega mũno na nĩ harĩ producer witũ mũno twendete mũno wĩtagwo Jose Mũrĩithi na no hagathondeka maũndũ ma mothe mũno makorwo marĩ mega producer wa tabarĩra ĩno na nĩ njĩra ngeithie dadi wake wĩtwo na etagwo Dishon wa Mbogo na mama Praise na Levis marĩ kũrĩa Sorai na Kuru. Nĩ mwageithio nĩ mwana wanyu ũgwĩtwo Mũrĩithi nĩwe kana Jose nĩwe producer wa Martin wa Janet Mũkũrinũ. Rĩu mũthuri wĩtwo Dishon wa Mbogo na mama Praise Ngai arokũrathima na Levis marĩ kũrĩa Sorai na Kuru. Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega nĩ gũkorwo mwĩna mũthuri wa bata ũguo ũtũthondekaga gũkũ tũgakorwo tũrĩ twega. Thank you very much. Ona cameraman aitũ othe haha he mũthuri haha twĩtanaga Bazenga. Ate? Bazenga. Etagwo Bazenga. O twamũrĩria nĩ Bazenga. Wewe. Orera. Yes, thank you cameraman, thank you very much. Na nĩtũkenaga mũno na producers aitũ na directors aitũ arĩa othe mũtũmaga tabarĩra ĩno ĩkinyanĩre. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Wina wa ithaa rĩrĩ ndĩramenyithio wina wa ithaa rĩrĩ tondũ kuma tũraima aretwo ndikĩka nĩ anyitĩkana. Wina wa 30 aretwo Elizabeth Wangui nĩwe uma wina na ndikĩka nĩ arĩkia kũnyitĩkana. Elizabeth Wangui nĩwe uma wina na no orethanwo nake nĩ ethanwo nake nginya tũtigire nĩ twamuona Elizabeth na namba yake nĩ 0710 harĩa mũico ĩkarigĩa na 200 ĩkarigĩa na 200 ĩkarigĩa 200. Asante sana nĩ ethanwo nake agĩkorwo no onekane nĩ wega tũ confirm kana nĩ arĩkia kwamũkĩra 30,000. Magi Jomo asante sana ndakora kũgweta mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo mwĩkuo mũno kĩgoco iko top sana. Asante sana inyuothe mwakorwo mĩtambo-inĩ Ngai aromũrathima Martin nĩ ndakena mũno nĩ ciugo cia rĩu nĩ ndungata ya Ngai na rumoro mitambo yuma clear. Asante sana Ngai aromũrathima. Tumebarikiwa sana huku Juja. Asante sana maũndũ makorwo marĩ mega mũno. Thank you very much. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega no gũkorwo mitambo-inĩ ona Jinlea mũini twendete Ngai witũ arokũrathima. Sami mwendia wa ngari harĩa Tos Kiambu Road. Asante sana gũkorwo wĩ mitambo-inĩ. Timu yothe mũndũ gũkena Ngai arokũrathima. Grace Mũkuhĩ thank you boy. Asante sana Mwangi wa keyboard. Asante sana no ra producer harĩa hegwĩtwo Githurai 44 Business Center nĩ ho akorwo na studio nene na nĩ arekodaga nyĩmbo the ũgĩthi hau Business Center ũrie Mwangi wa keyboard nĩ ũkũmuona na Mbũrũ wa bass na mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Sami wa Ndarama. Asante sana inyuothe nĩ ũndũ wa kũhotũma ũhoro ũkinyanĩre. Tuonane mũthenya wa Friday kesha nene ĩrĩa ngũharĩrĩirie naguo mũthenya wa Friday nĩ mũthenya mũnene mũno ũgakorwo ũkĩigua ndungata cia Ngai na aini na kĩgoco ta gĩkĩ. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ũgwatanĩro Roho Mũtheru ĩroikara na inyuĩ rĩu tene na tene. Amen. Niekundongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno ũrĩa ngũmendithĩriaga Mwathani. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maisha yamekuwa